Thaura magathĩti Thaisho kunetha magatika rĩrege kamirongo ĩrĩ na ithano mũthenya mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa July tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Reckless Talk gatheti nĩ kwaria na ũhoro wa mĩario ũgwati na tuga nĩ mĩario ĩtarĩ ya kĩharĩro mĩario ĩgĩũka gũcina bũrũri tirita rĩmwe tirita rĩa kerĩ na timaita matatũ waru na President William Ruto nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩgĩcoka gũtuĩka mwanangĩko wa bũrũri nĩ makoretwo makiuga mena mĩbango ya gũkanaia kana gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ kũrĩ andũ karũndo magwetete Oscar Sudi anagweta ũndũ ũyũ akoiga no nginyagia President William Ruto agathana tamu igĩrĩ na makoiga kũngĩgage kinyate kura itikaigana akoiga nĩ makongerera angĩ makoiga atĩ tũkahũthĩra o kĩrĩa gĩothe enemies nĩ kuga makahũthĩra njĩra oro yothe gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩ acoka wathani-inĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ no ica ikuhĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Wajir wĩtagwo Fatuma Jeho nĩ aroigĩte atĩ no mũhaka makaiya kura nĩgetha mongerere President William Ruto na akoiga rĩu ĩyo ti thiri gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mĩario tondũ ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ithurano ikoragwo ciĩna macindano manene mũno ithurano ikoragwo ihana mwaki na twanekora mathĩna-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ ithurano koguo aya arĩa mararia mĩario teno nĩ mĩario ya kĩharĩro nĩ mĩario ĩngĩcina bũrũri no mũno no mũhaka twĩyũrie kana ũyũ nĩ mũbango ũkĩrĩho tondũ abithaa matanyihĩire na arĩa makuruhanĩtio na thirikari nĩ moigĩte kwĩna mũbango wa gũkanaia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gatheti ya The Standard muzzled by state gatheti nĩ ratarĩria ũhoro wa mũthuri wĩna kĩeha no mũthuri ũyũ ti mũthuri wa kawaida tondũ nĩ mũtungata wa gĩthirikari nĩ mũndũ ũrutagĩra wĩra thirikari tondũ nĩ cibũ mwana wake nĩ arĩkĩtie kũragwo rĩtwa rĩake tagwo Martin Kariuki mwana wake nĩ arĩkĩtie kũragĩrwo borithi-inĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki gũtuĩka nĩ kũhũrwo ahũrirwo etherũ-inĩ na agĩcoka gũkinyio thibitarĩ agĩkorwo arĩ hatĩka-inĩ mũno nĩ akuĩte mũirĩtu wake wa mĩaka 30 no rĩu mũthuri ũyũ ndangĩaria tondũ nĩ cibũ nĩ mũndũ wa thirikari mũno nĩwe mũgambo nĩwe maitho ma thirikari kũrĩa macinani ona nĩ kũratuĩka thutha wa mwana wake gũkua nĩ akinyĩrĩtwo nĩ abithaa gĩthirikari akerwo we oitie warie nĩ arerwo ndakarie rĩu koguo ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩeha kĩa mũciari ũtigĩtwo nĩ mwana wake mwena ũyũ ũngĩ ndangĩaria tondũ nĩ mũndũ wa gĩthirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ nginyagia atũranĩtie famĩlĩ yake nĩ ngũka getha ngũtarĩrie wega rũgano rũu gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 Matiang'i akĩaria mũthenya wa ira Prepare for a 2002 moment Matiang'i akiaria na ceceni ĩno ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ aroigire kĩũndũ ta kĩrĩa gĩekĩkire mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩa KANU gĩacokire kũhotwo na gĩgĩconorithio na njĩra nene mũno nĩ aroigire kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkanecokera rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027 nĩ aroigire andũ aingĩ nĩ arĩa maraigua maũndũ matirathiĩ wega andũ aingĩ nĩ arĩa mena mathũgũta mena marakana nĩ kuona bũrũri ũtegũtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na andũ aingĩ atĩ nĩ magagĩkorwo makĩyumĩria nĩgetha matua itua rĩa kũguna na gũcokia bũrũri raini-inĩ na aroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kabira ĩmwe kana andũ a gĩcigo kĩmwe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhutĩtie na mathũgũta maya me bũrũri-inĩ wĩ wothe macio maũndũ nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa inatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti nĩ raheana ũhoro wa Martin Kariuki na ngathĩti nĩ raiga Kariuki nĩ mũndũ mũthĩnĩku mũno Kariuki nĩ cibũ wa kũndũ gwĩtagwo Nturukuma location ũguo ũyũ nĩ mũndũ wa thirikari thĩinĩ Kariuki atungatĩte thirikari mĩaka 12 ambĩtie cibũ no agĩcoka kwambatĩrio ngathĩ agĩtuĩka cibũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa cibũ no kĩo aikarĩire wĩna wa cibũ ũririkane nĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra thirikari na gũthingatithia maũndũ megiĩ watho cibũ nĩwe maitho na nĩwe matũ ma gĩthirikari kũrĩa matũũra-inĩ no rĩu ũyũ Kariuki thĩna-inĩ na nĩ tuge magomano-inĩ ma njĩra ataramenya wega nĩ arore nako mwana wake wa irigithathi wĩtagwo Julia Wangui Kariuki nĩ arĩkĩtie gũkua na gĩkĩ to gĩkuo oro ũguo Wangui arakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi o torĩa gũkoretwo gũkĩoneka kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩrĩro nĩ gĩkoretwo gĩkĩingĩ kĩrĩro gĩa aciari arĩa moragĩirwo ciana ciao na ciana ciao ikanangwo nĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmagitĩra abithaa borithi na kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩkorete Kariuki ũtiganu wa Kariuki na aciari arĩa makoretwo magĩkaya na kũgirĩkania atĩ aya angĩ makoragwo marĩ andũ anja kana hihi ona andũ matarĩ na ũhoti no Kariuki nĩ mũndũ wa gĩthirikari thĩinĩ na nĩ ũndũ wa gũkora nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno wa gĩthirikari gathĩti rĩrĩa Kariuki nĩ akorete handũ hatarĩ hega na handũ haceke mũno nĩ tondũ ndangĩaria mũno nĩ mũndũ mũiye mũgambo no mwena ũyũ ũngĩ ũririkane ũyũ nĩ mũciari ũrĩirwo nĩ irigithathi rĩake nĩ mũciari ũthiĩte na mbere na gũcakaya Kariuki kũratuĩka nĩ arĩtwo nĩ thirikari ndakagerie kwaria ndeto ici cia gĩkuũ kĩa mwana wake na mũno nĩ kũratuĩka Kariuki nĩ ahetwo mĩkana na akerwo ndakagerie oro na hanini gũkorwo akĩarĩria nyũmba cia mohoro no gũkagĩa thĩna tondũ famĩlĩ yake nĩ ĩramũria oro kĩũria kĩmwe tu famĩlĩ ĩramũria
kuraria ni wira wa nakuro igo rutaga gikorwo ginya family yaku ni roragwo ni ari okoragwo kiuga ni urarutira wira family ni ramwira arie na akorwo gitariria maundu maya mothe oria gugathie na family kamwira mwana dangiura orogwo tamirio yagia nyina wa Kariuki kogo ne cowe wa mwiri tweyuragitwo etagwo Susan Kirigo ni aramwira oime wira gigikorwo no ahotire kurwira kihoto kia mwana wake atari wira aramwira ndungiuka gukomererio ni undu wa wira otwike ati ndungirumirira kihoto kia mwana waku tondu wi wira kafokiume wira ucio tondu mwana dangiuka gukurithanio na wira thina wa Kariuki Ngathìti roiga ona ti thina personal ni thina wina aruti aingi a wira aria mandikitwo wira ni thirikari Ngathìti na gathina bena gutariria roiga thirikari ro nekite maundu maingi muno maundu matari mega maundu marito maundu me magigi ni gukinyite handu aruti wira agi thirikari magakinya handu makaremwo ni kumitetera ona rimwe andu ta Kariuki riu ni mararigwo kana megugitetera thirikari ria mandikite wira kana megugikorwo makirora mwena wa gutetera na kurwira ihoto cia family ciao andu aria moe Kariuki wega kuma tene maroiga Kariuki ota abitha agi thirikari mbere araragia na ucamba wa kiwatho uria wonaga andu aria me thirikari ni makiaria na gwikinyira uria macifu aria mena hinya wa thirikari maragia na uru mena makaria mekinyeire ugo niguo Kariuki atwire aragia no riu arata yake ara matwire mamoi ni maroiga ati Kariuki hohete biu na kahoha uru na koneka ona tatari we aroneka kari mundu ungi ucenjanitio ndahana mundu ukoretwo akiona toro ni mundu utakomaga ica ikuhe aroneka ka atakomaga na ndarenda kwaria na andu aria kuratwika mamoi wega ni maroiga ona ukimurora agithie na bararathi na metie mutwe ni kiha kiria kimuku akuite na ciende ciake ona ndarenda kurora andu na maitho ati urona Kariuki ukona mundu wina ruo hakuhi wone ruo ruria rucuhiriire ngoro yake ni urona mundu wina ruo hakuhi wone ruo ruria ruri ngoro yake Kariuki ni kuratwika ati aratinde hingirite nyumba na aroima tuo hindira hena bata mahinda macio mange aratinde nyumba ahana tari mundu wi njera-ini na ni njera ya ukiri no we akirite ni kiha na akirite ni kiha giake thirikari iria tungataga o iria koretwo ikimugiria gukorwo agithie na mbere na kurwira kihoto kia mwana wake ri mugiritie kamwira dangiaria maundu maya mothe thirikari yo nironeka ndire na kihana thirikari nironeka nirathie na mbere na cieko taici cia maundu maya mandu gukorwo makiumithio ihoto ciao na maundu maya makoneka no marathie na mbere na kuongerereka reke nguhe horo wa Wangui Wangui anyitirwo ni borithi kuri muthi wa Sabasaba Wangui ona ni kuratwika ndari maandamano-ini aumite wabici-ini ya ithe koguo imite wabici-ini ya Kariuki na athiite kugira macabi ma nyumba yao anyitwara ire borithi utuku ucio wa Jumatatu uririkane ni Jumatatu mweri mugwanja wa mugwanja muthenya ucio wa Sabasaba na muthenya uyu ungi muthenya wa keri kwari mweri 8 mweri-ini wa Julai ni acokire gutwarwo igoti-ini na agicoka gukana thitango akirekio na bodi ya ciringi 50,000 Julia Wangui atwara igoti-ini ni aregire gwitikira thitango Ngathìti uritaririe wega thitangagwo na ki no Wangui we ni oigire ndagitikira thitango tondu ndahotaga gutaũkwo ni thitango ciake athitangagwo nacio na nikio arega thitango icio acokire gukirekererio na bodi ya ciringi 50,000 nigetha cirore gicoka gutwika ni uguthie na mbere no family no ndiari na ciringi 50,000 uguo Wangui ni gucokio agicokirio thero nigetha family egevange magagiethe mbeca ici moke makemuigire bodi utukuro ucio muthenya wa keri Wangui ni gutwikaga ati ni acokire gutengerio na Nyuki Teaching and Referral Hospital no ne kuratwika ati ona kiguthukio thibitari gutire mundu wa family wamenyithirio koguo atwarirwo thibitari kahora andu a family matoi na agicoka kuhana karara thibitari rucini ruko muthenya wa gatatu ni rio ithe wa Wangui acokire kuhurirwo thimu ni abitha njera na ari haraya koguo ithe nake acokire kuhurira riu nyina uria mumuciarite cowe wa Wangui akimwira tengera nigetha urore Wangui uria hana uyu nyina wa Kariuki agitengera thibitari yako mwana wao ni mwihire muno na ndahotaga kuhihia wega na akiona Wangui hatikaini agithie kuhoya nigetha aonekana no arekererio makoro makimuthamiria thibitari ingi kuria angikorwo akiheo urigiti wikiene no ningi haha makigeria kumuthamiria thibitari ingi gukigia mathina ni macokire kwirwo gutire ambulance ironeka na magicoka ningi kumenyithio ati thibitari ciothe cia githirikari ciari njihoru uririkane giki kiari kiundu kiria andu makoretwo maima maandamano no gwikorwo ni mathibitari ciari njihoru tondu andu aingi ni makoretwo mena nguraro cia rithathi na nguraro cia maundu maria mangi koguo merirwo thibitari ciothe cia thirikari ni cihurite no ni macokire kuona ati thibitari cia githirikari ona angiko cihurite matigwitikira mwana wao niu ningi agikua mamwiroreire ona matare na mbeca ni mekugereria megwika makibanga mamuto
matware thibitari private thibitari witagwo na Nyuki Cottage Hospital no mona thibitari private makiro ninge aca ndagithie ginya thibitari yo private atambite kuriha bodi area atwirirwo ya ciringi 50,000 family ni ageririe guthaithana muno makiuga ni mbeca matari ona noke Wangui kana mwana wao acoketio thero tondu korone mari na ciringi 50,000 mwana wao ndangiacoketio thero ringi ni mbeca mangiarihite nigetha akura kiuma na bodi borithi ni mangathirie biu hindi no ririkane Wangui no arathi na mbere na kwihirwo uyu ni mundu tarahota kuhuhia ni mundu roneka ari hatikaini borithi macokire gwitikira muthenya uyu ungi makiuga no atoro thibitari iyo ya private area na Nyuki Cottage na metikirire ati no atoro thibitari mathaa ma utuku hihi metikirire mona mundu uyu ni athire na mbere na kwatiririo ni mwiri agikinywo thibitari thaa 7:30 utuku wa Thursday gogituika ati mathaa macio atengerio thibitari riu athiete mucerere muno no ko madagitari matiari ikuhi gwicoka gutuika ni agweterera gukorwa githinjwo iretagwo emergency surgery athinjwo muthenya wa Friday na Friday gigikinya na Wangui ni acokire guthinjwo na Ngathìti no raiga surgery yoete mathaa 6 na hindi no dagitari ni macokire kuga ati Wangui ari na blood clot ari na umatu wa thakame tombo-ini wake no dagitari ni mahotire kuruta umatu uyu wa thakame na agicoka ningio na rutitwo umatu uyu wa thakame agikua thaa 45 riu utungata wa njera ukoiga ati ni wageretie muno guthaitira muoyo wa Wangui matiraria maundu maria mothe mathire family iroiga ati gutire afitha wa thirikari uri uramariria kuma mwana wa wakwe no kiuria kiria kinene haha ni giki blood clot ino itombo-ini yarehirwo niki mundu ndokagira oro uguo rucini mundu rari mwega muthenya wa ira gwacoka gutuika ati riu ningi ni agia na blood clot na Wangui uririkane akirugamio igoti-ini ndari handu ari mundu wari sawa ni ati agwathire hindi iria gwacokire gutuika bodi ni yaga ni acokio thero cue wa Wangui we ni araria na akaria uria ithe wa Wangui atarahota kuga aroiga Wangui ni kuhurwa hurirwo thero na agitiganio rogu thutha wa kuhurwo agitigwo ogwo akue no cue ni aroiga ati ruo rwao ni rucokete kuongererwo ni gukumba kumbo kuria marakumba kumbo ni thirikari borithi ni kuratuika matindire mamurumireire hindi iria nginya mari thibitari Susan uyu cue wa Wangui aroiga ati borithi matindire mamuimite thutha tari ekinae na maundu maria mothe mekaga ni maundu maroragwo ni borithi no ati riu borithi ni mathiete nginya kuri family ino hindi ira na macakaya na hindi ira family na maithori makero matikagerie kwaria uhoro wa gikuo kia mwana wao Susan aroiga murio wake uyu witagwo Kariuki araikara na guoya araikara ehingirite na ati ona akirira arehingira nyumba karira agacoka akoima ehurite maithori nowe Susan aroiga ndegukirana ni kwaria guthiuria guguthie ni aroiga murio wake oime wira ucio na koiga ni wira uri kuraruta agiko thirikari uratungata niwe niwe kuragire mwana nyina we aroiga kana ona akoria DCC afute Kariuki wira agikorwo Kariuki ekuhota kwaria ni kubutwo wira tondu na mushara wa ciringi 30,000 ti kindu gia kuigananio na thakame ya mwana wao Julia Wangui uyu rakwire aratigire twana twiri tunini karia kanene ka miaka 13 kau kagene ka miaka 10 riu aya nimo no marorirwo ni cowe na nikio mutumia uyu mukuru ena kigiriko na mang'uri no thina riu ni ati borithi ni mabereirie kuhahithia nginya mutumia mukuru marera cowe wa Wangui uroragirwo ati no arabanga maandamano na turi hau aikari arikie kure muna wa Nanyuki muthenya wa ira ni maroimerete maandamano ine ni undu wa gikuo giki kia Julia Wangui ndetoraiga Wangui ahuriirwo thero ni borithi na kuratuika Wangui arari omwethi arari na miaka 30 ne kumbukite ati anyitirwo muthenya wa 7 na mbire kuhingirwo Nakuru police station no agicoka guthamirio GK prison family roiga ati Wangui thero ni ahurirwo mutwe uru muno na kindu gituhu ta kindu ta cuma kana hi kindu ta ruku kindu ta kiuguo na ahurirwo ati nginya agikinya hando akiringika agitigwa tekwe igwa ati hindi ria korirwo ni ahuro na ndareigwa niguo acokire kuhanyukio thibitari muthenya wa ira andu nikio maroimerete o ringi gukirira maundu maria makoretwo magithie na mbere ma njuragano cia borithi na borithi nao o ringi o uria makoretwo magika maroimira barabara-ini mena matharaita maracoka gukorwo magitwo barabara-ini kung'ethanira na andu aya makoretwo makiuga uragani wa borithi ni wingihire muno borithi maraititwo kuma thaa 2 cia rucini coco wa Wangui uretwo Susan Kirigo nake ni aroimerete maandamano-ini maya atumia angi akorwo nao ni maroimerete barabara-ini makinaga nyimbo cia mathiko na ya maroimerete mena tutambea twa Hawaii gutire mutongoria oro no mwe wa gicigo giki kia Laikipia gutire mutongoria oro no mwe wa gicigo kia Nanyuki wariti horo wa gikuo giki kia Wangui atongoria no gukira makirite hindi da family no no gucakaya iracakaya githi na mbere na Magathìti no ya Standard riu DIG Eliud Langat ni acokete wira-ini
ona muthenya wa ira Ngati ni arari wabici-ini igoti nene niregete kuruta order ya kumugiria gucoka wira mundu witagwo Elliot Matindi ni onathiete kuhoya igoti rirekererie kana rigirie Ngati nigetha ndakabe gucoka wira nigetha cira uria wi igoti-ini wambe ucoke gutuika ni wathikiririo na ni watwithanio no jaji ni aranagire kuruta order iyo nikio Ngati riu acokete wabici-ini na agacoka gutari na wasiwasi arambete guthie wabici-ini yake koragwo nyumba-ini ya Vigilance House no aracoka aroima marathi mucemanio na Inspector General Fridi Douglas Kaja mucemanio uyu wao urari nyumba-ini ya Jogoo House aipoa ona kuria uguo nero igatena Ngati ndehereirio mahitia na uthuthuria no rathie na mbere wigie gikuo kia Albert Ojwang uyu nake oragirwo ceceni-ini ya borithi ya guku Central uthuthuria wa njuragano ino no urathie na mbere no riu haha hena kiriga kinene ni uthuthuria uriku ungithie na mbere hindi iria muthuthurio ni abithaa munene wa borithi na abithaa uyu munene wa borithi riu ari o wabici-ini andu aingi ni maneciria gutire kihoto kingionekana maundu-ini maya mothe ni ta gwetha ng'ombe na muramietha no ria umirite ihinda-ini riu Family Assistant Commissioner wa kure mwana wa Wajia witagwo Hussein Abdirahman aya nao ni mathiete igoti-ini na manoiga Inspector General wa Fridi Douglas Kaja ni abatie gukorwo agithwo nigetha arute mundu wao ari muoyo kana ari mukuo uyu witagwo Abdirahman family ni rathi ikoiga arutwo muoyo kana ari mukuo Hussein kuratwika anyitirwo migwate kuri Julai 8 na kuma hindi iyo ndoikaine kuri ari ndoikaine kuri atwarirwo ria muthia Hussein onekanire igongona-ini ria muingi kure mwana wa Wajia na ni igongona riathietwo ni Minister wa utungata wa muingi Freroko igongona kuratwika rigithina nake hau no ho acokire gutwika niagwo na ndeto iro igate thainye cia rucini niguo acokire gutwika niagwo family iro igate Hussein anyititwo ni ikundi cia borithi kana ikundi cia githirikari maroiga riu Inspector General wa borithi arekererio kana athwo na igoti akorwo akirekia mundu wao na ngathi na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard githie na mbere na maria me ngathiti-ini ya The Standard Moige wa kundu kuretwo Tabani Village Tongaren kure mwana wa Bungoma riu ni ogiritie mathiko ma mundu witagwo Fred Wanjara mathie na mbere uyu Wanjara ni uria warathirwo ni borithi guku Nairobi hindi ya maandamano ma Gen Z riu muingi guku ni ogiritie mathiko macio makorwo magithie na mbere Wanjara ngathiti no rega ona ndari maandamano-ini uyu ari wira ari mwandiko wa kambuni yitagwo Hatari Security Limited na muthenya uyu wa June 25 ndira kwena maandamano ma Gen Z Wanjara ari wira Jawastima Plaza arathirwo o hau wira-ini haria arutagira wira borithi makoiga ati matiendaga kumuratha mamurathire kimahitia muthenya wa ira niguo kurari na mathiko make na mitha ya kwirari kanitha-ini wa Catholic na muhunjia ni ararikitie na mahunjio make na agacoka akarikia na mitha nirio muhunjia aracokire gwita cibo wa gicigo giki nigetha nake cibo ataririe mibango iri ingi iho thutha wa mitha maundu uria megucoka kurumirira cibo arugama ni aroritie kana murugamiriri wa kambuni ino ya Hatari Security guku Wanjara arutaga wira ni aroritie kana murugamiriri wa kambuni ino representative wothe kana mathiko-ini no kuracoka gutwika gutirari na mundu oro no mwe kuma kambuni ino ya Hatari haha niho ona kuratwika mathina marambiriirie na andu maroiga mathiko macio matiguthie na mbere nginyagia kihoto kia Wanjara wao gicoke gutwika ni gikuonekana gwathuka muno kuratwika mwiri ono uracokirio kuria mochari kungi nakuo kure mwana wa Kakamega na kuguko kwina kiha maita meri tondu muthuri mukuru wa miaka 79 ni aragwire na arakua na arakuire o thutha wa kwirwo mwana wa murio wake ni arathirwo na akiuragwo ni borithi hindi ya maandamano ma kiumia githiru muthuri uyu mukuru wa miaka 79 ni ndaiga uguo na mwana uria uragitwo na ketagwo Ian Sabatia no wa miaka 17 arathirwo kure mwana wao Gatarugai Ian gathiti no rega ona ndari maandamano-ini ni gutumwa atumitwo akagure diaper ni makoragwo na mwana koragwo na wathe kogo na huthagira diaper uyu Ian eritwo oimia akagurira mwana uyu wao diaper no kuma nja ndacokire ringi no kurathwo arathirwo na akiuragwo no kihake ya family ni ati gukawe wa Ian ahe ohoro uyu anyitire ngoro agikua akigwa hau na agikua riu mathiko ma Ian maria marare makiumia giki ni mambite gutiririo tondu marabangaga mathiko ma Ian yario wiki no riu matiravanga mathiko ma Ian yoro wiki marabanga mathiko ma Ian na gukawe aigwa mwana wa miaka 17 ni arathitwo aranyitire ngoro aracoka aragwa nake arakua mathiko riu marabangwo me maita meri na ngathi na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard ngathiti ya ndathi na mbere nayo ni ngathiti ya The Standard kuria mwena wa Nyeri gwe gicagi gitagwo Grogo ni nakuo guku ngathiti no rega gukirite kiha wakinya guku Grogo ni mwena wa Nyeri no wingire mucii wa Harrison Wacira na guku ni kuo kwina kiha ni kuo kwina macakaya ni kuo kwina maithori Wacira onake ni kuragwo ragirwo ni borithi ngathiti no nathiite gicagi giki na magithie guku marakorire family cokaniriire iyo ire kiha irakorire andu macokaniriire megathiururi menyitite ruthia ni tando maureirwo andu mataramenya ni nako Wacira niwe kihinganda kia mucii uyu wao na Wacira ni uragitwo Wacira agiuka kuragwo arari na miaka
mirongo na mugwanja na arĩ na kairĩtu gake ka mĩaka 8. Nyina wa Wachira koguo Wachira ararĩ wa ndigwa na family ya ciana makoretwo marĩ ndigwa. Nyina wa Wachira akuire mwaka wa 1995, ithe nake acokire gũkua mwaka wa 2015. Wachira nĩ andũ mererete na thĩna mũno. Mwarĩ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Aisha aroiga hĩndĩ ĩrĩa mamu wao na baba wao makuire nĩwe watigĩirwo mũrigo wothe wa family, na koiga tondũ Wachira nĩwe warĩ mũnyinyi kwao atĩ ũrĩa thĩnĩkĩte nake. Ũyũ mwarĩ wa nyina mũkũrũ aroiga hĩndĩ ĩrĩa aciari makuire nĩwe watigĩirwo ũyũ Wachira, koguo no thĩnĩkĩte nake, no hanĩte ta nyina nĩwe mũrerete. Aisha no thomithĩtie Wachira na mũthomithĩtie na mbeca cia mabuti, na arĩkia mathomo nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ gũkĩenda kothi. Ũyũ Aisha aroiga nĩwe wamũtwarire kothi ya gũtura nduthi, no ndambire kuona wĩra o hau arĩkia. Ũguo Wachira ambire gũthiĩ Ndaragwa, athiĩte wĩra wa kũrĩma, no thutha-inĩ nĩ acokire gũka Juja. Gũkũ nĩ kuonire kawĩra ga kwĩigĩra ta ka mekaniki, no hĩndĩ akoretwo no hĩndĩ arakoretwo ambĩrĩria kwĩrũgamia. No Aisha mwarĩ wa nyina ũyũ thĩnĩkĩte mũno na Wachira nĩ hĩndĩ aronaga rĩu ahota gũkorwo akĩhũmũka tondũ kĩhinganda kĩao nĩ kĩarũgamia, no handũ ha kũhũmũka aroiga rĩu nĩ gũtigwo ndigĩtwo na maithori, handũ ha kũhũmũka nĩ macakaya rĩu areherwo. Wachira mũthĩ wa Sabasaba nĩ arathirwo nĩ borithi na akĩũragwo, na kũratuĩka ona ndarĩ maandamano-inĩ. We nĩ kũroka arokĩte wĩra, no aroka wĩra nĩ acokire gũcũthĩrĩria akĩona ti kwega, agĩciria hinge workshop yake. Arathirwo akĩhinga workshop ĩno yake. Wachira arathwo nĩwe wacokire kuonekana mwĩrĩ wake ũkururĩtio ta ikũnia nĩ borithi. Ũyũ nĩ mwĩrĩ ũrĩa wonekanire ũkururĩtio nĩ abitha ĩrĩ ya borithi ũkĩingĩrio kũrĩa mwena wa Juja. Wachira o rĩngĩ ndarĩ maandamano-inĩ, gũtirĩ ũndũ ekĩte, we arĩ wĩra. Arathirwo o hĩndĩ ĩno acokanagĩrĩria thubana ciake nĩgetha hinge workshop. Nĩ kũratuĩka ngari ya Subaru yokire o rĩmwe na abitha arĩa mambĩrĩirie kũhũrĩrĩria andũ marithathi, na hau nĩho Wachira arathwo atiganirwo oro hau akue. Tatawe nĩ aroiga atĩ arathwo. Abitha borithi nĩ magiririe andũ mamwe, andũ nĩ meharĩrĩirie gũkorwo makĩmuoya magirie kũmũthaitĩra, no borithi nĩ magiririe akorwo akĩoywo, arekereirio akome hau oire thakame nginya gũkua. Andũ mamwĩroreire agĩikia thari nginya akĩhũmũka agĩkua. Akua borithi erĩ nĩguo macokire gũka makĩnyita magũrũ magĩkururia mwĩrĩ makĩũingĩria borithi. Tatawe aroiga atĩ he thibitarĩ yarĩ hakuhĩ, no na thibitarĩ hakuhĩ aca Wachira arekirwo akuĩre barabara-inĩ ta nyamũ. Magĩcoka magĩũka magĩkururia mwĩrĩ wake tarĩ ikũnia oro ũguo, tarĩ mwĩrĩ wa kĩndũ gĩtarĩ na bata. Family ona ndĩamenyaga mũndũ ũyũ monete agĩkururia, tondũ monete kĩndũ gĩkĩ TV-inĩ, mationete mũndũ ũyũ wakururagio, matiamenyete nĩ mũndũ wao. Macokire kũmenya aga kũinũka, magĩcoka gũthiĩ kũmwetha, macokire kũmenya thutha-inĩ makora mwĩrĩ mocarĩ. Ona maroria kĩũria mena kĩeha, ona mũmũrathĩte, muonire wega tu mũkururie mũndũ witũ ta ikũnia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa family ĩroria. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kamĩtĩ njerũ ya IEBC nĩ ĩkorete ĩkĩingĩrĩrio ndeto-inĩ cia maũndũ marĩa mararĩrĩrio atĩ kwĩna mũbango wa ici wa gĩthurano, o rĩrĩa andũ aingĩ tayarĩ kũratuĩka mataiganĩire na ũrĩa kamĩtĩ ĩno yathondekirwo. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩ kĩũru mũno, tondũ andũ aingĩ makoretwo mena ciũria ciĩgiĩ waki wa kamĩtĩ ĩno, no rĩu ona andũ mena ciũria ningĩ Ateti makambĩrĩria kuga atĩ kwĩna mĩbango ya ici wa gĩthurano. Mbere ũririkane ũthondeki wa kamĩtĩ ĩno nĩ ũndũ wa yũria na ngucanio, nĩ ũndũ wa abitha kamĩtĩ ĩno amwe gũkorwo makĩoneka makĩhana tarĩ andũ a moko wa President William Ruto. Tondũ nĩ ũkũririkana ona commission amwe marehirwo thutha mũtheri arĩa angĩ marĩkĩtie gũthũrimwo na gũcagũranio, gũgĩcoka gũtuĩka he marĩtwa mangĩ mongererwo. Harĩ marĩtwa macio matandatũ mongereirwo ũtukũ ũmwe wao thaa icio nĩ commissioner wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Ũguo tayarĩ kwĩna ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩno, no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ciũria na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nganja, ateti amwe mwena wa President William Ruto makaria mĩario ya mũtuhũko na mĩario ya mũhũhũtĩko, makiuga atĩ nĩ makayĩra President kura cingĩgacoka gũtuĩka nĩ itikũigana, kana hihi kũngĩkoneka President William Ruto nĩ ekũhotwo. Ũyũ rĩu nĩ nginya gũkoneka nĩ mũbango ũrabangwo, tondũ ti rĩa mbere ti rĩa kerĩ maũndũ maya nĩ makoretwo makĩario. Ũyũ nĩ ũndũ waru na President William Ruto macokangĩrĩte rĩu gũkoneka nĩ ta mũbango ũthugundĩtwo tayarĩ. Mĩario teno ũririkane nĩyo mĩario ĩrĩa ĩcinaga bũrũri. Ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya ikoragwo ihana kĩbiriti, na ithurano cianarehe mĩaki tũgakorwo na ikuũ na hathara na mwanangĩko. Kĩũndũ-inĩ kĩa ica ikuhĩ, women rep wa kũrĩ mwena wa Wajir wĩtagwo Fatuma Abdi Jeho nĩ ũroigĩte atĩ no nginya William Ruto athane itĩna rĩa kerĩ, na makoiga atĩ ona kũngĩgagĩkinya kura cia William Ruto itikaigana, akoiga nĩ kũiya makaiya kura, na akoiga mũbango wao wa kũiya kura wĩho, ona akoiga ti thiri ciĩho,
aroiga mubango uyu wiho mĩario ya njeho ĩkaringana na mĩario ĩrĩa kwario nĩ Oscar Sudi ũririkane nĩ mũruna waku mũno wa President William Ruto na uge wake nĩ wonagwo tarĩ uge ũtarĩ kũnene kana ũtaraihanĩrĩirie na uge wa mũtongoria wa bũrũri. Sudi nĩ oigĩte atĩ president arĩa mathurwo bũrũri-inĩ wa Kenya mathiaga matĩna merĩ, mathiaga 2 times, atĩ no nginya mathiĩ tamu igĩrĩ, na akoiga William Ruto ndegũtuĩka wa mbere gũthiĩ tamu ĩmwe. Gũkĩrĩ ũguo Sudi nĩ aroigĩte atĩ nĩ mageka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra William Ruto nĩ acoka gĩtĩ-inĩ, na akoiga ona kũngĩgagĩkinya atĩ kura cia Waiti kaigana, akoiga kana hĩndĩ ĩyo nĩ agwetete akoiga nĩ magaciongerera. Ũguo nĩ kuga kura cingĩkaga kũigana nĩ igakĩiywo. Mĩario ya Sudi toyo ika William Kamket nĩ agwetete kaũndũ ta gaka ũndũ ũmwe na Farah Maalim na mũndũ wĩtagwo Joseph Makirap ũyũ MP wa Baringo North. Aya othe nĩ moigĩte atĩ President William Ruto no nginya agacoka wathani-inĩ either kũhĩtũkĩra kura kana other means. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehe wasiwasi tondũ other means no gũkorwo nĩ maũndũ ma ngũĩ kana no gũgĩkorwo nĩ maũndũ ma ũici wa kura. Kamket ona nĩ oigĩte atĩ andũ mangĩthaka William Ruto no akorwo akĩrwo athiĩ itĩna-inĩ rĩa mĩaka 24. Rĩu ona mĩario ĩno kũratuĩka nĩ yambĩrĩirie kũgwetwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno na president. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnarehe wasiwasi mũnene mũno, na ũririkane o rĩngĩ maya nĩ maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka ũgwati harĩ bũrũri. Kamĩtĩ ĩno ya IEBC rĩu ĩkoiga atĩ nĩ ĩramakio nĩ mĩario ĩno ya ũici wa gĩthurano no IEBC ĩroiga atĩ mĩario ta ĩno nĩyo ĩcokaga kũrehe thĩna thutha-inĩ. Edwin Sifuna aroiga ti kũiganu, we nĩ aroiga IEBC ĩbatiĩ gwĩta atongoria arĩa mararia mĩario ta ĩno nĩgetha matarĩrie mũbango ũrĩa menaguo wa ũici wa gĩthurano. Justin Muturi nake aroiga mĩario ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kwagithia IEBC mwĩhoko tondũ tayari andũ aingĩ matikoretwo na mwĩhoko wa ũrĩa IEBC ĩno yacokire gũtuĩka nĩ yathondekwo. Muturi nĩ aroiga mĩario ĩno nĩ yarĩtio mũno na kwa ũguo nĩ kũroneka ũyũ nĩ ũndũ wĩho tondũ gũtirĩ hĩndĩ atongoria a mwena ũmwe na ti mũtongoria ũmwe ti erĩ ti atatũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩaria mĩario ĩcoke ĩtuĩke atĩ ĩno nĩ mĩario ya mũbango ũtarĩ ho. Justin Muturi nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrabangwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ amwe mararia oro ũguo tũtarĩ koropoko no ti koropoko. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ mabangĩte kana nĩ kĩũndũ kĩragĩbangwo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ndĩroreire thũ ikĩhurunjũka cianoka ciumĩte njĩra ĩmwe we Ngai ũkarũgama ũgacihurunja ikorĩra njĩra mũgwanja. Hallelujah. Ai. Gĩkaga gĩthekera hallelujah yakwa. Nĩ ramĩgucia. Imagine mũndũ ahunjĩtie na rĩu handũ uge imeni. Atĩ ũkeng'aũrĩra atĩ ũkagwa na mĩtheko. Ithuĩ ndĩratua mũndũ ũcio ũrandĩrwo mũhunjia wa mathara. Aca kũrĩa hunjia me wana. Ũyũ nĩ mũhunjia wana. Ai no ala mũingĩ mũno. Ũyũ no rĩu. Nĩndoka njugĩte maũndũ ma thũ ihurunjwo. Ikoterenda ihurunjwo. Gĩcika ikare tondũ rĩu kaĩ ũmwe wacio ũracihurunjithia na ihenya nginya igatheka ikiumaga. Kũthuthuria Ngũthuthuria mũno makĩria. Angĩkorwo ndũraiga ihurunjwo matigana cio cikaikare. No kũndũ gwathiĩte mathiko mbica ikĩhũrwo. Andũ meragwo bamĩrĩ ĩhũrwo mbica angake mũndũ ũcio nĩ kũragwo oragĩtwo. MC akĩruta wana akiuga nginya arĩa makĩmũragire ũkaimũhũrwo mbica. Kĩmũndũ kĩmwe gĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũretwo. Ĩkĩra mũndũ maikare ithuĩ tũretwo. Magĩkĩmenyeka. Ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara nĩ nguma na nja njũthĩrĩrie irathimo ciakwa nyingĩ ta ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩtwo atĩa Sarah Ibrahimu. Ndũrĩte mũno ũrĩ o mũciĩ arĩ o Bible-inĩ. Akĩrĩ mũtumia wake koguo wĩ mũciĩ. Mũndũ akiuga mwenjerere na ithe wa mwenjerere. No ũndũ ũmwe. You almost the same. Yes. Na rwĩmbo rũu nĩ rũkenagia mũrata wakwa wĩtagwo Bishop Push Push. Netagwo Push Push nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Gũtindĩkĩrĩria mahoya kana. Wĩragwo hoye nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩrĩkĩka ti ũkahoya ũmũthĩ ũkoiga mahoya ti instant coffee. Instant coffee mũndũ nĩyo wĩkĩraga no kona kahũa nĩ gatuĩka kahũa. Mahoya nĩ ũtĩtĩrithie biũ. Wĩkindĩre.
every day gutindika nginya hĩndĩ kiundu kirikika gwikinya handu nginya ajira ni aratuhoera na ni wega tuhoere view bishop ni wega kwanza ni ndirabatara mahoya muno ithuothe ona Stacy ithuothe nginya Stacy tire mundu ta ugiuga ati ni njiganĩtie rĩu mahoya no rĩu gũkorwo na thĩna mũno ũgĩthi kũhoera mũndũ ũkariganĩrwo rĩtwa rĩake ino wega kugweta mundu na ritwa kimuhoera tugathie ukauga ati tarugo kone uri andu macamanagia ko micini riu mamwanyo wa kuhoera akagweta ciana icio ingi ciothe akinyirira haku ni araririkana ngai ugiteithie ukona hano ndi yugire mburu tondu aria ngi ni agwetire watigarite riu na ciana ciake wewe nginya brother imwe ciaku ciura borokira mawaini kana mwanyo geteithie mwanake wakwa we Jerome mwanyo agiriganirwo ni ritwa riaku mundu igua uru muno we umenya nduri wake abia kuria no mahane makinya handu nginya ni mareha bara taru he ndathiete kanitha makarehe bara mahoya makirinde andu mabangagwo kerwo kuhoera bururi o mecie uyu magetha riu gathukure muthuri we mutiku miaka 60 kerwo kuhoera bururi uri ari mbere yake akihoera bururi kwa kiambia ahoya makwa niki amwikagia kateke we ni kimani bururi ni wakwa uyu nake ahoera kauga mwathani uteithie bururi ugie na thayo we thayo wanako ngana bururi we ngana bururi wakwa ndi naguo riu nake ire endire gutesa riu mubuatite wa family na urenda gutema uyu we mwathani Messi meigio meherayo tondu ingi na nginya ngoma bathaugire wewe bara ngeirwo hau ndonete wira urehete bara ta icio wira ni urehaga anyway tobe tutige na icio